ya The Standard niki giatumire kana kiratumire Chiloba onio murango na aingatwo kuria gwa Communications Authority thikiriria wigwe kuratuika ati riu munene wa Communications Authority ogwitwo Ezra Chiloba ni araikirio nja thutha wa gutuika ati ni akuruhanitio na ngukumio iria irahutia mamilioni ma mbeca megemaine na urihi wa nyumba riria mundu atuika ni andikwo kuna kuratuika kuringana na muthuthuria wa mathabu ni kuronekana ati ona mundu ogwitwo Mercy Wanjaũ hindi ya utongoria wake ri ni akoretwo agikuruhana na mbeca imwe iria iracungirire Chiloba ekore agikio nja kuratuika ati mundu ogwitwo Chiloba ni kuri na nyumba endaga na akioya mortgage na ugatuika ati yari ya kuma ciringi milioni 16 ngiri 720 nowe akiguthira kambuni yake na hinya wake kuria kwa Communications Authority amiambatiririe bei na gicunji kia 64 harĩ igana ikiambata nginya milioni 25 iria aratuika ati nicio ahitukirie ni ukuona mundu gwitwo Ezra Chiloba ni amurikitwo muno ritondu ni kuratuika ati riria aria mandikitwo wira kuria kwa Communications Authority matuika ati ni maratiga wira ni uheagwo clearance form nigetha uthie kuu kungi riu kuratuika ati amakriaga ate kwamba kurora undu ratumire mathie na maroni ma kuriha nyumba iria mahetwo kana mortgage wa muigana wa ciringi milioni 28.8 na ugagituika ati riu uria ukire cabinet secretary ogwitwo kana secretary kwa uria thini wa cabinet ogwitwo Mercy Wanjaũ weri yake yarorwo yari ya muigana wa ciringi milioni 18 na ndakorirwo arihite na agatuika ati ni ahitukio ndacikora wega itamburukitio karatathi-ini ega akana na gagatano na kana ni gagatandatu na kamugwanja ona ndirenda turore ici cia kamugwanja ni tondu icio cia akagatandatu ti icio cia Chiloba ona ici no gutenderio ta imagine kuratuika ati ona riria ari kuria kwa IEBC ndaumire oro uguo wega riria gwatuikire ni twathie githurano-ini kia mwaka wa 2020 kana 2017 wakorwo he rwimbo rwainirwo riria Raila Amolo Odinga atuikire ati ni ahitukwo na mundu ogwitwo president wa hindi riu Uhuru Muigai Kenyatta akirwo niwe watorania ni mainaga rwimbo rwa Chiloba must go ati mamuthuthuria ri ni monete ni acangĩire harĩ gũtuĩka atĩ ni akorirwo agĩthũkia ithurano ũrĩa ciaumirire na indo nĩ kũririkana mũkĩrigĩti wako wetagwo Wafula Chebukati na magatuĩka atĩ nĩ kwarĩ na ciũria cioririo mũno gũkĩendwo anja nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ no na kũrĩa ũguo rĩ ndagire milioni 32 cia kuma arĩ CEO kũrĩa kwa IEBC ndacoka